Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaine wa umuthi maida mangi maria turacemania nawe thiini wa Kameme Matuuraini tumenya ni mariko matinda makihanika ari ni mwihoko wakwa ati Jumapili yaku ni yatinda wega mbere ndaya reke twambe tucamirwo ni mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme Matuuraini. Munini wa President Gachagua gwitetera kiuga kuhagurwo gwake ni itua ria muingi riateaneirio no ari na mwihoko na magoti ririetereire gwitetera mbere ya bunge ya Senate. Given the current financial status of the country, PPP is the only way out of cash incentive projects. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gutetera ngirimiti iria itanyitwo gukinyanirio gatagati ga thirikari ya Kenya Kwanza na kambuni ya ndani kuma bururi-ini wa India akiuga ino noyo njira ya gukinyaniria tabarĩra iria irabatara mbeca nyingi guku bururi-ini. We shall fight in parliament, we shall fight them in court, we shall fight them on the streets, but we will never surrender our country to these latter-day merchants of Venice. Na tigai kwendia bururi ciringi igiri atongoria ngwataniro ya Azimio matongoretio ni Kalonzo Musyoka kwihita matigwitikira ngirimiti gatagati ga thirikari na kambuni ya ndani ikinyanirio. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni na gitio kinene njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni na tukiambiriria ni atiriri munini wa President Gachagua etereire giathi gia gwitetera kuhagurwo gwake bunge-ini ya Senate kiumia-ini giki riu ni oritie muingi uthingate thayu na urumwe oho akiuria wendi wa ikia kuroheo gitio kuona mathurirwo hamwe na President William Ruto. Ihinda-ini riu mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni okirire bunge ya bururi thutha wa kuhagura Rigathi akiuga bunge matiathingatire mawoni ma muingi no bunge irekirira gukenia President. Bunge ya Senate itanyitwo gutabania cikaro cia mwanya gatatu na kana ga kiumia giukite guthikiriria cira wa kuhagurwo kwa munini wa President Gachagua thutha wake kuhagurwo ni bunge ya bururi. Riu Rigathi ni oritie muingi wa bururi uthingate thayu na urumwe ona thengia wa itua riria rigakinyanirio ni Senate. Ngai ari ogite-ini giake kionene na giothingu na Ngai ndahotagwo nitiguo. Akiaria ri kanitha-ini umwe kaunti-ini ya Embu Rigathi augite muingi ndwagiriirwo ni kumakio ni njama iria bangiirwo cia giuteti amu Ngai ari ogite-ini. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali, si ndio? Siko Mungu mbinguni. Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Rigathi ni athiete na mbere gwikirira ngajo hoti wa bunge kumuhagura akiuga macagurirwo hamwe na President William Ruto na wingi wa kura na uguo uge wa muingi ndwagire guteanirio ni gakundi ka andu anini. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5. Na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini? Ona kuri uguo ni ateterithitie ari na mwihoko na ruhonge rwa magoti guthingatithia kihoto na waragania undu umwe na kugitira wendi wa muingi. So watu wa Kenya wako na imani sana and they have faith that our courts of law will protect and uphold our constitution and most importantly always protect the will of the people because the people are supreme. Na tukifuata hiyo we'll have a good country. Okaide-ini ukau mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria runake ngwataniro-ini ya Azimio ni mokirire bunge ya bururi makiuga ndiathingatire mawoni ma muingi mbere ya bunge maikitie kura ya kuhagura Rigathi. That the so-called public participation turned out to be
a referendum question on William Ruto himself. Was that ever recorded? So I think that this impeached parliament should have also taken into account what Kenyans said on the public participation forum. Atongoria ya riu maugite bunge ya bururi handu ha gutetera muingi inyitetwo migwate ni thirikari na bunge mahagurire Gachagua niguo makenie President Ruto. Maya magithiaga na mbere mucirithania Chacha Mwita ni atanyitwo gukaheana mwerekera muthenya wa rucio cira-ini uria Gachagua handite igoti-ini akihoya igoti rirugamie bunge ya Senate guthikiriria kuhagurwo gwake. Thiini wa ihinda ria kiumia kimwe kituku Rigathi imwe kwa imwe kana kugerera thiriti yake ni ahandite macira makiria 20 igoti-ini makurugamia kuhagurwo gwake akiuga ihoto ciake cia gigatiba ni iragararwo na kuhagurwo gwake gutire na muthingio wothe kiwatho. Macira maya maratunanirirwo na fairo iranengeranwo kuri mucirithania munene Martha Koome athondeke ndundu ya acirithania 3 a kumathikiriria. Na tukiugukira riboti igi ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ateteire itua ria thirikari iria gwikanira ngirimiti na kambuni cia andu kiumbe ta iria irekaniriire na kambuni ya ndani kuma bururi-ini wa India, akiuga ino noyo njira ya gutigirira thirikari ni yahota gukinyaniria tabarira iria irabatara mbeca nyingi. Akiaria thutha wa mucemanio na utongoria wa kiama kia ODM na wa gicua-ini kaunti-ini ya Mombasa, Raila ni endekithitie mawatho maria marigicĩirie ngirimiti ici magathwo niguo kugitira mabataro ma bururi na oho gwithema gukungio wara. Mubi wacege na riboti ino. Ciuria na nganja iria irigicĩirie ngirimiti iria yendekithĩtio gatagatĩ ga thirikari na kambuni ya Adani igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Amwe ya atongoria arĩa makoretwo mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro makĩnyitĩrĩra nĩ ngirimiti ĩtagĩrĩire. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte ngirimiti cia thirikari na kambuni kĩũmbe noyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩhota gũkinyanĩria tabarĩra iria nene. Thutha wa gutabania mucemanio na utongoria wa kiama kia ODM kaunti-ini cia gĩcũa-inĩ arĩ kaunti-ini ya Mombasa, Raila augĩte thirikari kuongerera magoti makiria kuri muingi hamwe na gukomba kuma kuri honge cia kĩmabũrũri ta World Bank ni ũndũ muingi ũreganĩte naguo, akiuga tabarĩra irahutia waki wa mabarabara, iharo cia ndege na utambia wa mitambo ya thitima irabatara thirikari ĩkĩranĩre ngirimiti na honge kĩũmbe. Given the current financial status of the country, PPP is the only way out of cash incentive projects. No na gukiri uguo, Odinga ni endekithĩtie kugitirwo kwa mawatho makonainie na ngirimiti ici na ho gutigirira mitaratara ĩno ni yatabanio na njĩra ĩna waragania. I urge all agencies concerned to address all the concerns raised by Kenyans on these projects and ensure that we do not spook foreign capital away from the Kenyan economy. Thegia ya mirũgamo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo ĩgiĩ rendekithia rĩa kambuni ya Adani arĩ kũigithia waki-inĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA hamwe na tabarĩra cia utambia wa thitima, Odinga ni ateteire tabarĩra cia thitima iria onire kambuni ĩno yahota gũkinyanĩria bũrũri-inĩ wa India rĩrĩa atungataga ta Prime Minister. Not only that, they also built a railway line 100 kilometers to connect that port to the major railway network. A sleeping village of 5,000 people must soon to become a small town of 200,000 people, as many industries rush to go and invest in that place. They also built an airport in that same place. This was a real success story of a PPP. Mutongoria wa kiama kia ODM ni amenereirie nganja iria ikoretwo ho, akiuga bũrũri wa Kenya ũngĩaga kũhĩmbĩria njĩra ngũrani cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte wahota kũrwo nĩ mĩeke ya ũkũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũhĩtũkwo nĩ mabũrũri marigainie. If we plant doubts in our capacity to handle the PPPs, we must be prepared for a prolonged period of development drought and risk being overtaken by our neighbors. Ongoing energy and airport projects, therefore, present a critical test that could make. Sorry, that I want to repeat that. Ongoing energy and airport projects, therefore, present a critical test that could make
or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. Kuma riria thirikari ya kuruhaniria mwe ya atongoria kuma kiama-ini kia ODM thirikari-ini itemini ria kumba thirikari ya urumwe, Odinga hamwe na atongoria aingi kiama-ini giki makoretwo makiaria rumwe na thirikari ona maundu-ini maria marekirirwo nganja ni muingi. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege. O kahinda-inĩ o kau mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na aruna ake kuma ciama-inĩ cia Jubilee na DAP-K rĩu nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra itua rĩa thirikari rĩa gwĩkanĩra ngirimiti itiganĩte na kambuni ya ndani kuma bũrũri-inĩ wa India rĩtinakinyanĩra, makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kwendia bũrũri mbeca igĩrĩ. Kũringana na atongoria ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩroneka gũkorwo ĩhĩtĩire nginyagia rũhonge rwa magoti marĩa mararuta mahĩtia ngirimiti ciothe cia thirikari na kambuni ya ndani. Rĩu Kalonzo akĩruta mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari angĩkorwo thirikari ndĩgũcenjia mĩkĩre yayo ya maũndũ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũrũnawe wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremia Kioni gatagatĩ ka atongoria angĩ nĩguo kũruta mahĩtia makinya matiganĩte ma thirikari ya Kenya Kwanza. This week, 73% of Kenyans, in an opinion poll, confirmed that the country was headed in the wrong direction. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩahĩtũka kũruta mahĩtia itua rĩa mũthĩ wa gatano ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa rĩakinyanĩirie ngirimiti ya mũigana wa ciringi birioni 95.7 gatagatĩ ka rũhonge rũtambia wa thitima rwa KETRACO na kambuni ya Adani. Kenya has been guptied by Adani the way South Africa was state captured. Kenya is facing an unprecedented threat of state capture, where our key sectors, energy, transport to health, have seen multi-billion deals being granted by the broad-based government to one Adani in an opaque, non-competitive and secretive manner. Kũringana na Kalonzo, thirikari ya Kenya Kwanza ĩkirie kũnyita bũrũri mĩgwate kwĩtũkĩra kambuni ya Adani ĩrĩa ĩrongoreirie kũramata honge itiganĩte cia thirikari, imwe cia honge iria igwetetwo arĩ hamwe na rũhonge rwa SHA, kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gatagatĩ ka honge ingĩ. In the healthcare sector, again against public outcry, the broad-based government signed another 104 billion deal for a defective SHIF system. Some people have called it Shakahola action. That has exposed Kenyans to great suffering and even death. Ningĩ atongoria nĩ magwetete atĩ gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ kũhingarithia Akenya nĩguo marĩ kĩũteti-inĩ rĩrĩ thirikari ĩratũranwo mũhiano mwega harĩ ngirimiti ya KETRACO ĩrĩa ĩkanĩrĩirwo mũthĩ wa gatano o rĩrĩ ũteti wa kũhagũra mũnini wa president wakĩrĩirie. We reiterate our position that the impeachment drama was a smoke screen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government. Thirikari ya Kenya Kwanza no ĩmũrĩkĩtwo ĩkĩrĩkana gũkorwo na mũbango wa gũthararia mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa ũcirithania, kuona nĩ rũmwe rwa honge iria ikoretwo ikĩgitĩra Kenya kumana na ngirimiti cia kũguna atongoria amwe. We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. We shall fight in parliament, we shall fight them in court, we shall fight them on the streets, but we will never surrender our country to these latter-day merchants of Venice. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ atongoria nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ gũthaĩrĩra harĩ kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC rĩu rĩtana rĩkĩrutwo rĩa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ nĩguo kũhe Akenya mweke wa kweheria wathani wa atongoria thure arĩa magĩte kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. We realize that time is extremely of the essence. We believe that the formation of an independent commission that has the trust of the people of Kenya is the most crucial cog that will help safeguard our democracy and to ensure that William Ruto and his team will never steal elections again. Hadi Kameme TV, Leterako ni Bataru wa Mwangi.
Riboti yo ya Bataru wa Mwangi ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness.